Airĩtu a kĩrabu kĩa mũthako wa hockey gĩa Kisumu Lakers arĩa mararemetwo gũthiĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa cia irabu itiganĩte cia mũthako ũcio rĩu nĩ mekũhota gwĩka guo thutha wa kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe kwĩrutĩra kũmarũgamĩrĩra gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ icio. Airĩtu aya mahetwo ciringi mirioni 2 na 200,000 na kwambĩka thabarĩ ya thikũ 2 gũthiĩ Malawi makĩhũthĩra mbathi. Ngucanio-inĩ cia thikũ ngucanio icio nĩ cia thikũ 10 kũrĩa airĩtu aya meranĩire kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Irabu ingĩ ikanyita itemi mbĩtĩka-inĩ icio nĩ hamwe na Blazers na Western Jaguars makĩrũgamĩrĩra mwena wa arũme. Able to support them in Malawi. Of course, we are having other engagements, and anything that comes out in the future will be, well, but I mean, will be advised to the public. But generally, this one is specifically for this championship. Turenda kuga nĩ wega mũno nĩ Rentco nĩ ũndũ wa gũtũteithia ũguo mũno, nĩ ũndũ nĩ matũteithia nĩ fare ya gũthiĩ na gũcoka. Nĩ tũĩ twakinya kũu nĩ tũkũhota ona kũgĩa ma gũkoma kũndũ kwega. Nĩ tũgũthaka wega, we shall give our best nĩ ũndũ twĩharĩirie wega mũno, and one of the things tũrawa promise nĩ tũgũka na gĩkombe.